Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi hwaine wihoirwo ni ituri ya kieha kurumirira mirurungano iria yatinde gitafanio ituri itiganite cia bururi na gucungirira hathara nene ya uthukangia wa indo o ndumwe na ikuo makiria cia makumi ma mbeu njithi haria makorirwo makirathwo na angi marahonia nguraro cia rithathi. Tukorwo tukiona mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaini. Mbeu njithi kururungana guku mucii wa Nairobi nginyagia giikaro-ini kia bunge makiregana na kuhitukio kwa watho wa kigina na gucungirira hathara nene ya uthukangia wa indo thiini wa bunge. Makiria ya andu anana gwikwirwo gukorwo makuite thutha wa kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi hindi ya mururungano guku kaunti-ini ya Nairobi. Mbeu njithi kuma kaunti-ini itiganite gutabania mirurungano magitetia watho wa kigina wa mwaka uyu. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na turambiriria na ripoti cia kieha hwaini wa umuthi ati arurungani matanyihiire 8 ni marathirwo na makua thutha wa gutharikira giikaro kia bunge miaraho ya umuthi makiregana na watho wa kigina wa mwaka uyu uria hitukirio ni bunge na riu wetereire gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. Hindi ya ngahiha iciria nicio cia mbere kuhanika guku bururi-ini andu kihiri matigirwo makihonia nguraro cia rithathi. Mirurungano ya thayu iria ikoretwo igitafanio guku bururi-ini ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka uyu ni igarurukire na yatuika maithori thutha wa arurungani matanyihiire 8 kurathwo na kuragwo ni maabitha a borithi riria mahithukiire giikaro kia bunge miaraho ya umuthi. Githagathago giki kiambiriirie mathaa manini thutha wa bunge 195 kuhitukia watho uyu uria ureganitwo naguo ni Kenya gukwa bunge 106 mwena wa mung'ethaniro magiikia kura ya kuregana naguo. Yes. Kindiki, I'm praying for you. Why you guys using like bullets? People. You're a nation. We are students. We don't have help. I don't have help. Why doing this? Why you doing? Kurerikana maabitha a borithi mambiriirie kuratha arurungani a mbere aria mambire kuingira giikaro-ini kia bunge mbere ya macokete gutorio ni arurungani makiria aria macokire kuingira nginyagia nyumba-ini ya iciriro na mehura mbica mari thiini. Oho andu matanyihiire 10 matigirwo makihonia nguraro cia rithathi hindi ya ngui icio. Hindi ya tharikire no gicunje kimwe kia bunge ni kimundirio mwaki. Arurungania mekwambite guthima na hinya kuma mathaa-ini ma kiroko na maabitha a borithi na uria muthenya ukwigariuraga borithi moneka magitorio hinya ni arurungani aria itanya ria riuma kuingira giikaro-ini kia bunge kung'ethanira na bunge aria maranyita mbaru watho uyu. Riri riuma rita ria mbere thiini wa bururi arurungani kuingira bunge na guthukangia indo cia bata ari hamwe na muthigi wa speaker wa bunge ya Senate uria witharirwo naguo na riu cikaro cia bunge ya Senate itingitafanio muthigi ucio tonekete kana ugathondekwo ungi.
Tugithie na mbere ni ati mbeu njithi 50 niyo marikitie makana merekanite kunyitwo migwate ni thirikari kana maafitha a borithi ciiko iria irakuruhanio na maafitha a borithi makirekereria riboti ino kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK ni kiugite mbeu njithi aya maranyitwo migwate magikuirwo niyo maratongoria mirurungano ya kuregana na watho wa kigina. O kahinda-ini kau ruhonge rwa igoti ni rukirire na njira nene kunyitwo migwate kwa mbeu njithi aya rikiuga ihoto ciao ni iragararwo kuona manyitwo migwate na guikio ngono na maraikio ngono no matirakorwo magikinya igoti ni toria gatiba ya bururi yendekithitie. Wangui wa Muiruri niwe wina ici. Ciiko cia andu na makeria mbeu njithi kunyitwo migwate ni andu mataramenyekana no marekuirwo ni maafitha borithi no ithiete na mbere na kuhanika matekumenyekana kuria maratwarwo thutha wa kunyitwo migwate. Makirekereria ndumiriri yao umuthi kiama kia mawakiri LSK ni kihithuritie ati gukinyeria riu ni andu 50 aria mataramenyekana kuria mari thutha wao kunyitwo migwate magikuruhanio na ikundi itari cia githirikari iria irekuirwo gukorwo igitongoria mirurungano iria irathie na mbere ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka uyu. Extrajudicial killings, incidences of police abductions, torture and being kept incommunicado for several days are back like never before. Reports that we have received indicate that 50 young Kenyans have so far been abducted, including my very own personal assistant, Ernest Nyerere. LSK ni moritie President William Ruto guthikiriria mateta ma muingi kuona nio mamucagurire oro undu na atongoria angi guku makiorota ikundi cia kimabũrũri cia kuruirira ihoto cia umundu ni gukorwo makirite thengia wa maundu maria marahanika guku bũrũri-ini na ihoto cia umundu kwagararwo. We ask the president to remember that it is this youthful generation that gave him power, that put him where he is. Let us not kill our children. Let us not kill this generation. Message to the international community, who for a second week running remain mum, quiet and tight-lipped. Are you proud of what is happening in Kenya? Is this your game plan for Kenya as a NATO ally? Ruhonge rwa magoti ni rukumithitie ciiko ici cia andu kunyitwo migwate makiuga ti kihoto kuona andu aya matiracoka gukinywo magoti-ini na mathitangwo na mahitia maria marakuruhanio namo. Ihinda-ini riu atongoria a ngwataniro ya Azimio ni mamenereirie ciiko ici makiuga aria maranyitwo mabatie kurekererio kuona ni ihoto ciao mararuirira. That you must release Gabriel Oguda unconditionally and immediately, and all the others who have been arrested or actually kidnapped by the police, because he cannot continue to maim and harass and intimidate young people who are crying out to him and telling him that the cost of living is unbearable and this finance bill is unacceptable. Clearly, we can see a lot of arrogance around Parliament. We can see chest thumping of those who feel they want to show what government might is. Miario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ciama cia atongoria a makanitha a arutwo thĩinĩ wa universities na colleges makiuga kũngĩkinya gũtirĩ mogarũrũku megũtabanio watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna icunjĩ-inĩ iria mũingĩ ũraregana nacio ũbatiĩ gũteanĩrio kaimana. We will say it can be amended, and if it cannot be amended, then let it be done away with it and then a new one comes in. The executive must learn to listen to us, as well as the legislature also should do. We are calling out for our MPs. Yes, of course, you know they are leaders, but we are calling them to be representatives. Hata sasa vijana wanapotoka nje, wanapopigania haki zao, ni tunaonyesha tu jambo moja kwa uwazi, ya kwamba tunajaribu kupigania demokrasia na ikuwe demokrasia kwa ukweli na utendakazi wa ukweli. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Na tulio riboti neo ya gukumithio gwa ciiko cia kunyitwo migwate kwa mbeu njithi aria marerikana kana marekuirwo nio maratongoria mirurungano eno ni kumithitio ni mabũrũri kana ni ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya hamwe na bũrũri wa Amerika. Kũringana na ndũmĩrĩri yerekereirio ni mabaruthi ma mabũrũri maya gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte ni kihoto kia kũringana na gatiba ya bũrũri ni kihoto kia arũrũngani gũkorwo magĩtĩkĩrio mweke wa kuonania mateta mao na matũkũya mao ona gũtuĩka ni magĩire gũtuĩka kana gũthingata
watho o ndumwe na kihoto. Ndumiriri ino ni thiete na mbere kuga ni kieha kinene muno kuona ciiko cia kurathwo kwa andu makihuthirirwo rithathi cia biu iria ikorirwo ikihanika makiria nja wa gikaro kia bunge miaraho ya umuthi kuria kurerikana makiria ya andu 8 ni makorirwo makirathwo na makua na angi makiria ya 10 matigwo na nguraro cia rithathi. Ndumiriri ino ni thiete na mbere kuga ni iranyita mbaru na kinyi miario ya mucirithania munene Martha Koome ya gukumithia mihango ya kunyita migwate mbeu njithira marerikana gutongoria mirurungano eno makiuga ihoto ciao ni ciagirire ni guthingatwo hamwe na mabũrũri maria mekirite ngirimiti eno kana mekirite kirore. Ndumiriri ino ni bururi wa Canada, Royal Danish Embassy, Embassy ya Finland, Embassy of the Federal Republic of Germany, bururi wa Ireland, odumwe na bururi wa America, Netherlands, Republic of Estonia, Embassy ya Norway, odumwe na bururi wa Ngeretha, Romania, odumwe na bururi wa Sweden. Ni mabũrũri ma Rũraya magikumithia kunyitwo migwate kwa mbeu njithi o ndumwe na kuragwo kwa andu kumiuria kuronekana kana gwakorwo gukionekana umuthi. Hau kabere twagutariria riboti makiria ma andu 8 ni makorirwo makirathwo nja wa gikaro kia bunge miaraho ya umuthi hindi ria mbeu njithi maingirire gikaro-ini kia bunge. Na riu turenda guthie kandira gutwara kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuo mirurungano ya tinda o icacite na mwandiki witwa Njeri wa Kariuki ni tuko tukinyitanira nake mwena ucio na kurerikana kuri na kihiri kia andu makorirwo makiuragwo nja wa thingira wa iregi munini wa Naikuru. Na riu wa Njeri wa Kariuki ko ni urajigwa no tutaririe hi maundu mahana te ithaa riri na hi gwatinda atia na njira nguhi kaunti-ini ya Naikuru. Mwaro ni waku wa Njeri. Thengio muno Njoroge wa Kimani no guo wagikorwo gitaririe mururungano kuma mathaa ma rucine imwana iria turagita Gen Z ni megukorirwo makirurungana miena etiganite mucii munene wa Naikuru no gikinyeria mathaa ma kenda Njoroge na muroreri wa Kameme TV maundu ni makorirwo macenjia na imwana cianjiriria kuma mucii munene wa Naikuru cigithiaga mwena wa thingira wa iregi kundu uria utumire maabitha borithi makoro makimatathukiria rithathi na kumana na riboti ira turagikorwo tukirumanirira nayo na tukimenyithio ni munene wa marigitari thiini wa thibitari wa Nakuru PGH ni agikorwo agitwira ati kwina mundu umwe ugikorwo akuire kumana na hurwo rithathi ni maabitha aya a borithi na angi ana makiri thiini wa ICU thibitari tiganite thiini wa mucii munene wa Naikuru magithii na mbere gukorwo makirigitwo ihi makirigitwo kumana na mororo ma rithathi iria makorirwo Njoroge ikonio kunjitikiria ndirakiona amwe a mbeu njithi aria makorirwo magithie thiini wa maandamano maya kumana na maundu maya niki magukorwo magika na hihi megukorwo magithie na njira. Labda tuanze na jina lako na utuambie labda leo mmeandamana, mnaona kama masuala yenu yamekuwa yamezingatiwa? Kwa sasa hatuwezi sema kitu. Mimi naitwa Steve kutoka Lanet na leo tumeandamana. Mimi naweza sema tumefanya kazi yetu kwa nguvu sana na kwa bidii. Na tumesikia polisi wamefanya ile kitu yenye tutakagi, lakini bado hao ni freedom fighters na lazima tutawapigania pia. Na Thursday lazima tutatokea tena kama miswada yetu yenye tulikuwa tumesema itolewe itasikika. Thursday tutatokea na bado tutaandamana zaidi. Asante. Labda kwa njia fupi na useme na jina lako, labda kuendelea hivi mnaona huu mswada umepitishwa katika bunge, mnadhani ama mnadhani matakwa yenu yanasikizwa na wale wabunge mliowachagua? Jina langu mimi naitwa Peter Kamau. Mimi Kenya ningeweza kusema bado matakwa yetu bado ijasikizwa na wabunge. So maandamano yetu bado inaendelea. Thursday bado tutakuwa kwa streets mpaka ile siku yenye president na wabunge wake watasikiza matakwa yetu. So Thursday pia tuko kwa streets hadi ile time watasikiza, ndio na sisi pia tutarudi kwa shughuli zetu. Juu pia sisi tuko na makazi na tumeziacha, ndio tufanye maandamano ndio hawa watu watusikize. Ni hayo tu. Thank you Njoroge na mwiroreri wa Kameme TV acio no amwe aria twagikorwo tugicemania nao barabara-ini ino ya Naikuru magikorwo magitwira tukiri thiini wa wadi ya Menengai tugugikoragwo tugigetha njira citu cia guthi tondu barabara ya Naikuru guthi Eldoret Njoroge ni korirwo yake higwo kumana na mirurungano iria igugithiaga na mbere na gwagikorwo ati gutire mundu ungihituka tondu barabara iyo ya Naikuru guthi Eldoret niho thingira wa iregi wa mutongoria wa bururi ugikoragwo na ni tondu wa gukeria gukigitira thingira wa iregi uria imwe
imwana cikugeragia kuingira thiini waguo hihi makionire ni wega makorwo makihinga barabara undu uria ugikoreirwo ni wagituma barabara ingi thiini wa mucii munene wa Naikuru igikorwo cikigia na jamu nene uria ukiwe Njoroge ati barabara ni ikorwo ikigagerwo ni malori maingi ma mirigo makiuma na magethie thiini wa Nairobi. Angikorwo nduri na kiuria Njoroge reke ngucokerie mwaro riakwa ni wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru. Thengio muno wa Njeri wa Kariuki ni ngatho ni undu wa riboti iyo. Ucio ni mwandiki witu kaunti ya Naikuru agitucorera mbica iyo ria maundu matinda kaunti iyo makiria tauni ya Naikuru kuria mirorongano ya tinda icacite othe tauni iria ingi cia guku bururi-ini. Rira twambe tuikirio hanini no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria ndiri na mangi maingi maundu maria matinda makihanika ituritiganite cia bururi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no ukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwire nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Murori mwende ni twacokereria tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa Kameme matura-ini hwaini wa umuthi. Na tugithie na mbere ni ati indo cia mamilioni ma mbeca ni ithukangirio cikaro-ini cia bunge thutha wa mbeu njithi aria mekururunganaga kuingira thiini wa bunge na guthukangia indo. Na turia mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u aratariria ambunge marikire gwithana kugerera muhunguru wa cikaro njeru cia bunge Towers kuria mahonokirio ni mbutu cia ugitiri. Kuma thaa 2 cia ruciini barabara-ini itiganite gatagati ka mucii wa Nairobi. Mwito wa ayuthi aria maratitia watho wa kigina wa mwaka uyu uma gukinya bunge-ini nduria magiginyanire na njira ciothe. Barabara cia kwerekera igoti-ini ikaru na bunge ya kaunti ya Nairobi nicio cionekire kwihirirwo arurungani magikiria borithi hinya na haha maingira bunge kugerera ngiri-ini kuma kaburi-ini ka president wa mbere Jomo Kenyatta na wangi kugerera Uhuru Highway. Ona gutuika ayuthi ane maheirwo mukana kwaga kuingira bunge na uria ukuingira no rithathi matigana guthikiriria ha borithi marika kuhuthira hinya nakio kimumu kia ayuthi kia fuja mirango ya bunge ya Senate. Gikundi kingi nakio kioereire kantini cia bunge kuria makirie mwaki uria ucinire gicunji kimwe kia bunge no.
Maya magithiaga na mbere ayuthire maigirire bunge-ini marikire kuya mitambo ya iPad cikaro-ini cia bunge. Angĩ nao moire mweke ũyũ kwĩhe mwago wa kũrĩa irio riko-inĩ rĩa ambunge. Maya magithiaga na mbere ambunge marikire kũrĩra mũhunguru-inĩ mwerũ nginyagia wabici-inĩ ciao cia Bunge Towers kũrĩa megũtharagwo na ambulance. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tukiogoka kaunti-inĩ cia Mombatha ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Siaya na Kisumu nĩ atĩ mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ twarithirio na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa arũrũngani maingĩrire nginyagia wabici-inĩ cia gavana no gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Nasir amarĩria na kũmahoreria. Kaunti-inĩ ya Siaya arũrũngani aya onao nĩ makomithĩtie mũmbunge Gideon Ochanda thutha wake gũikia kura ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩyumĩririe na gũtabania mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa mamenereirie ambunge arĩa maretĩkanĩria na watho wa kĩgĩna. Arũrũngani aya mekinyirie wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩno na gũcemania nake na kwaranĩria, na hau matwarithia na mbere mĩrũrũngano yao icigo-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno. Gavana wa kaunti ĩno ona kũrĩ ũguo nĩ ũrĩtie kũrekererio kwa andũ arĩa makoretwo maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi, akiuga maraikio ngono matarĩ na mahĩtia o mothe. To be heard, you need to understand that kama tumeikata as wananchi, kama tumekata kama wananchi, why is he forcing us to accept something that is we don't want? Taũni-inĩ ya Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Siaya ona kuo kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩyumĩririe na kũregana na rĩendekithia rĩa kĩgĩna kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari, gũteanĩria rĩendekithia rĩu amu nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte mũgarũ na ũrĩa atongoria meranĩire atĩ nĩ megũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mũrigo mũritũ nĩguo tanyĩtwo gũkuithio a Kenya kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna. Kindly, with all due respect, we are not going to tire, we are not going to be afraid, and we are not going to be intimidated. And this financial bill must be withdrawn. Our president to reconsider his stand and hear the voices of the people of Kenya. Hamwe noguo mbeũ njĩthĩ aya nĩ mokereire mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gideon Ochanda kumana na mũrũgamo wake wa gwĩtĩkĩrania na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kũrĩa mamũrutĩire mũkana wa gũkanaga kũmũthura mwaka wa 2027. Hatuwezi pata hela nzuri ya kulisha hata wanaume wetu na watoto. Tafadhali Ruto! Reject! Mĩrũrũngano o ta ĩno nĩ hanĩkire kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩririe taũni-inĩ ya Wote, Emali, Makindu na Kibwezi. Taũni-inĩ ya Bungoma ona kuo mbica yuma o ta ĩno kũrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganire na gũtharĩkĩra wabici ya mũmbunge wa Kimilili. Kaunti-inĩ ya Isiolo ona kuo mbeũ njĩthĩ matinatigwo na thutha kũrĩa manyitanĩire na arunao. Mwenzako anasema mpongezee mafuta ya pikipiki na shilingi 7. Shilingi 7 saa hii mimi napata shilingi 300. Pesa ya mafuta nitatoa wapi Zakayo? Tuko na imani na Gen Z together. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na mwĩroreri mwende rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra gatagatĩ wa mũciĩ wa Nairobi tuone kwa ihinda rĩrĩ kana ngũĩ iria ciatinda kuo nĩ ihorahorerire na maũndũ mahana atĩa. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ kuma shesheni ya K24 Majibu. Kama unanipata unaweza kutuelezea labda hali ikoaje katikati mwa jiji la Nairobi? Thegio muno Njoroge, gwetagwa Majibu akisawa, acha mambo yako. Tuko hapa katika katikati na Nairobi. Moto umeweza kuzuka hapa katika jumba la Uganda katika barabara hii ya Kenyatta Avenue kama unavyoona nyuma yangu. Ni wa kati ambapo vijana wajelekea kukamilika
Nilipofika hapa niliweza tu kutathmini hali, na japo kisa ama chanzo kamili cha moto huu hakijabainika kufikia sasa, niliozungumza nao waliweza kunarifu kwamba wakati wa maandamano haya yalipokuwa yakiendelea, yalipokuwa yakielekea tamati, baadhi ya vijana ambao walikuwa wakitoroka mtego wa polisi ama vile vitoa machozi waliweza kuingia katika lango hili, na punde tu baadaye moto huu kaweza kuzuka. Bado haijulikani endapo ni inajulikana ambao walikuwa wanaandamana ama ni wahalifu ambao waliweza tu kuingia ndani ya jumba hili kwa jina la kwamba walikuwa wakiandamana na kuweza kuzua rabsha hizi na hatimaye kisa hiki. Kama mpiga picha wangu Nuru anaweza kujiongea nami karibu, kisha taswira ilivyo upande wangu wa kushoto kuna gari ambalo linaweza kuwasili hivi sasa, na ni gari hili la wazimamoto wa Nairobi. Kando kabisa ni maafisa wa polisi, maafisa wa GSU ambao waweza kuwasili hapa tangu majira ya asubuhi kuweza tu kutathmini hali ilivyo, kuweza kuzuia maandamano haya ya vijana wa Gen Z, lakini hivi sasa wamelazimika kusalia hapa ili pia kuweza kuchunga mali hii ambayo inaendelea kuteketea katika jumba hili la Uganda House. Jiongea na Minuru kuweza kuona mtazamaji wetu kumonyesha tu taswira ilivyo kabisa humu ndani. Ni uharibifu ambao ni dhahiri kabisa unaonekana. Kuna malango ambayo yameweza kuvunjwa. Kumbuka kwamba maandamano haya yakianza, biashara nyingi katikati ya jiji la Nairobi ziliweza kufungwa, na hii ni ishara tosha kwamba ni rabsha ambazo zilizuka eneo hili, vijana wakijaribu kuingia ndani ya hili jumba, na ndio maana kuna malango ambayo unaona kabisa yameweza kama ipo kisa kamili cha moto huu hakijaweza kubainika. Pia vile vile wale eneo hili moja ama nyingine wametia ama ni kukata ni sababu za kiusalama, lakini kulingana na taarifa ambayo nimeweza kuipata hapa ni kwamba moto huu ulizuka punde tu baada ya vijana hawa kuweza kufika eneo hili. Na pia upande ule mwingine pia tofauti kabisa na siku nyingine Njoro ama jila kama ndani Kithure Kindiki wengi wameweza kutii amri hiyo. Labda sijui kama ni kutii ama ni zile kushurutishwa na maafisa wa polisi kuweza kuondoka katikati mwa jiji la Nairobi, lakini kwa sasa jiji limesalia kuwa mahame, hamna shughuli nyingi, na hata wale ambao pia wanaelekea makwao pia vile vile wanatembea wakiinua mikono juu pande ule mwingine, ishara kwamba wanaambia maafisa wa polisi, sisi si wahalifu na hatujabeba silaha yoyote, sisi tunaelekea tu wanaelekea kwao kuweza baada ya shughuli za siku kuweza kukamilika. Kama unazoona upande mwingine pia kuna uharibifu ambao umeweza kudhihirika baada tu ya maandamano haya. Kuna malango ambayo yameweza kuvunjwa kando ya jumba hili la Uganda House. Pia vile vile na upande ule mwingine pia katika barabara hii ya Kenyatta Avenue kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeweza kutapakaa. Bado sijafahamu kama ni bidhaa ambazo zilikuwa zinajaribu kutekwa kutoka kwenye majengo haya baada ya shughuli za uhalifu pia kuweza kushuhudiwa katika eneo hili. Ni hali ambayo tunaendelea kutathmini jinsi hali itakavyokuwa, pia kama baadaye wazima moto hawa wataweza kufanikiwa kudhibiti moto huu. Kwamba wazima moto hawa wanaendeleza shughuli kuweza kuhakikisha kwamba angalau ile hasara ambayo inaweza kukadiriwa wanaweza kudhibiti ile hasara ambayo imeweza kutokana na moto huu. Njoroge, kwako studio. Asante sana kaka Majibu kwa taarifa hiyo. Ucio ni mwandiki witu etagwo Majibu na Gikuyu ni Macokio. Ano ratuteithiriria gumenya uria taoni kuhana ithaa riri, na ni ngatho muno, na hau ni tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma matura-ini hwaini wa umuthi. No ririkana kunyitanira nani wona cianda thaa 3 cio tuku thiini wa mutamburuko wa mohoro. Tugukorwo na maya na mangi maingi maria matinda makiharirio ni andiki aitu a mohoro aria matinda makiriuga guothe bururi-ini. Na ningi
ndagika cia gutarĩrĩra tabarĩra wendete ya mathaga maitũ ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na John Mithamo wa Susana. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a macani zone 5 kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũmwe na bodi ya Ketepa. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma wa Gaki wa Muthoni.